Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka. Akenya matinahota kũhurũka kuma rĩrĩa monire mwanake ũyũ ũkwendagia mask taũni akĩhũrwo rithathi. Mũtambo-inĩ wa Twitter, hashtag ya mask ĩkorirwo ĩgĩtambio mũno, Akenya makĩgeria gwetha ũthiũ wa mũborithi ũyũ kuona akĩhũra mwanake ũyũ rithathi nĩ akwĩhumbĩrĩte ũthiũ wake. Finally, Kenyans nĩ mahota kumbũrania ũthiũ wa mũborithi ũyũ na njĩra ya gũshare na kũringithania videos na mbica mwanya mwanya cia mũborithi ũyũ iria agũkoretwo akĩonekana taũni mũthenya wa ũmũthĩ na iria igũkoretwo ikĩhũrwo nĩ andũ tofauti. Mbica ĩno ya mũborithi ũyũ akĩhũra mwanake ũyũ rithathi yakorwo ĩkĩringithanio na mbica ingĩ cia hau kabere, na Akenya gũkũ online ma conclude ũyũ nĩguo ũthiũ wa the killer police. Borithi thutha ũcio mathaa manini mahĩtũku nĩ makorwo makĩrekereria ndũmĩrĩri magĩkũmithia gĩko kĩa mũborithi ũyũ, na makorwo makĩrekereria ndũmĩrĩri makiuga abithaa ũcio wa borithi nĩ akorwo agĩikio ngono, na kũringana na Akenya rĩtwa rĩake nĩ Benjamin Tanui kuma kũrĩa Nandi Hills, na ĩno nĩyo mbica yake atehumbĩrĩte ũthiũ. Atongoria mwanya mwanya a gĩsiasa ta Martha Karua, wakiri Paul Muite na mũmbunge Millie Odhiambo nĩ mauma a mbere gũkorwo magĩkũmithia gĩko gĩkĩ, kũrĩa onao makorirwo makĩonania wasiwasi wao atĩ mũborithi no akorwo agĩka gĩko gĩkĩ mũthenya barigici.